Nguone the following week. Na true to your words, nĩ wamĩheire mbeca na rĩu nĩ njake kana ti njake? Nĩ njake kana ti njake? Oho nĩ tuonire haha tũtikũhate kũrĩa andũ mendagĩria tũindo haha, tũkiuga nĩ tũgwaka tũstoro tũtũ nĩgetha andũ acio mendagĩria tũnyamũ twa makũnia na tũnyamũ tũtarĩ twega maheo tũstoro tũtũ nĩgetha monage gwa kwenderia kĩndũ kĩega. Na ũhoro ũcio nĩ tũraharĩria na gavana, koguo nĩ mũgwĩtwo arĩa mandagĩria haha nĩgetha moke mambĩrĩrie wĩra onao matatũ ciacoka. Nĩ twakĩte thibitarĩ, na tiga thibitarĩ nĩ thibitarĩ ĩtũire ĩka level 4 Kawana. Rĩu twakĩte thibitarĩ ya ngoroba igĩrĩ ĩna itanda 188, ĩna gũthondeka mĩrimũ hakuhĩ yothe. Na gavana nĩ tũraririe nake, na tondũ nĩ njũĩ nĩ mũthuri ũnjiguaga, nĩ tũrathondekire atĩ nĩyo ĩgũtuĩka ENT center. Mũndũ wothe wa kuma Thĩka kũrĩa kũngĩ akona thĩna wa mũmero, wa maniũrũ na wa matũ, arĩũkaga haha Karũri. Koguo andũ arĩa mena cia hau hakuhĩ mwambĩrĩrie kũharĩria gũciaramia na gwaka nyũmba na mĩkawa, tondũ nĩ hekũgĩa wĩra. Gavana nĩ ndokire ngĩkwĩra horo wa thoko, na thoko ĩyo ya Karũri ũramĩhe mbeca, na tondũ mwaka ũrarĩ hakuhĩ gũthira, ũroiga ũkwamba kũmĩhe mbeca nginya June mwaka ũyũ, ũcoke mwaka ũyũ tũrambĩrĩirie July ũmĩongerere mbeca ingĩ nĩgetha twake ĩ yothe. Nĩ ngũkindakindĩra hau njuge atĩrĩrĩ, ithuĩ andũ a Karũri na Kĩambaa tũrĩ andũ ogĩ, kana tũtirĩ andũ ogĩ? Na rĩrĩa tũrakĩrutĩra wĩra rĩ, kũrĩ andũ magĩrĩirwo nĩ kwanjia kũrũgamia wĩra ũcio ndũkarutwo. Ona korwo thoko ĩyo tũrambĩrĩirie gwaka kĩogoro, no muge gĩtikambe gwakwo? Ĩni, nĩ twĩkĩte ũguo na thoko nĩ yambĩrĩirie, na twakĩte band ĩmwe ya phase 1 na phase 2 onayo nĩ ĩrambĩrĩria thutha wa ciumia ta ithatũ ũguo, nĩgetha tũgĩkinya Dithemba kana February andũ macoke thoko. Kĩndũ ingĩenda kuga, tondũ ndĩraigua andũ marathiũrũrũka gũkũ makĩregistaga andũ anga welfare anga andũ, register ya andũ arĩa marĩ thoko na matũire kuo twĩ nayo twĩ county government ĩna members 658, na acio nĩo makamba gũcokio thoko. Icio ingĩ rerwo ciandĩkĩtwo ti citũ. Ngona mũndũ akandika kau ka welfare akiuga atĩ nĩ arenda ha kwenderia, nĩ tũkerana. Andũ list ĩyo twĩ nayo nĩyo ĩgacokio andũ thoko. Tũcoke to thoko ĩyo nĩ nene mũno, nĩ andũ ngiri ĩmwe na magana merĩ ma 50 wona yarĩka. Nĩ tũkera andũ ma apply arĩa mekwenda gũthiĩ kwendagĩria kuo, nao tũmahe kũu igũrũ kana gũkũ ĩkoragwo gũkorwo gũtigarĩte. Kĩrĩa itangĩenda nĩ mũtikahĩngĩcwo nĩ mũndũ, thoko nĩ ĩrakwo nĩ gavana Kĩmani wa Matangi, tondũ ndamũhoire na agĩtũhe. Nerwo tũtirĩ ihĩĩ twĩna wa Matangi, ithuĩ tũtirĩ ihĩĩ, ithuĩ tũrĩ andũ mathurirwo nĩ andũ. Ĩĩ haya, twĩna ECD twakĩte kũrĩa Kĩbathi na ĩngĩ kũrĩa Thĩmbĩgua primary. ECD center iria gavana araka ĩna irathi igĩrĩ na wabici ya mwarimũ na kĩoro na mũcuha wa twana tũgacuhaga. Hau hangĩ ngwĩciria gavana nĩ ũkũgweta ha ũrĩa twana twĩkaga twathiĩ thukuru twa ECD. Twĩna boda boda cia twakĩte na gavana nĩ hoetwo boda boda cia harĩa, na ngwĩciria nĩ tũkũmĩaka kũringana na ũrĩa tũrarĩkanĩire. Twĩna matawa, gavana nĩ areciririe tũtige kũrĩhaga thitima, matawa ma street light, koguo arenda gwĩkĩra ma solar. Hĩndĩ ĩyo ĩngĩ the first lot nĩ ahete matawa 60, na twamekĩrire kũrĩa tũgĩkĩrĩte, tũgĩkĩra Njoro, tũgĩkĩra Kĩambaa, tũgĩkĩra Gathiri, tũgĩkĩra Njoro, tũgĩkĩra Ngũngũgũ, na ndĩna roti ĩngĩ ningĩ araheire ya matawa. Kũrĩa tũtekĩririe ta Thĩmbĩgua na Kĩmuga na kũndũ gũgwĩtwo Gĩtuamba na Gĩturi, nĩmo tũgwĩkĩra rita rĩrĩ. Twĩ hamwe? Haya, twĩna borehole tũkĩendete harĩa Njikũ, na ndĩkĩrĩtwo indo cia kũhũra maĩ, no nĩ ĩgwĩkĩrwo nĩgetha twanjie yanjie gũtũmĩka. Ngwĩciria maũndũ marĩa twambĩte gwĩka nĩ mau, no rĩrĩ mwaka ũyũ twĩna mangĩ to macio. Nĩ tũraka ECDs ingĩ Mũthurwa, Karuri Primary na kũrĩa Kĩambaa. Nĩgetha ituĩke ta ici ingĩ. Rĩu Your Excellency ngoragwo na thukuru ithano. Koguo twaka icio ithatũ nĩ twarĩkia. Nĩ twarĩkia ũhoro wa kĩrĩa wa wa natharĩ ECDs. Now, ũmũthĩ ndũire njũrĩte gavana oke ahingũre bus park ĩno. Akanjĩra ndangĩenda gũka Karũri ahingũre bus park ainũke. Koguo ũmũthĩ nĩ amũreheire njui akarehe tũkũrwe twanake akarehe mbembe akarehe bataraica na akarehe mĩtĩ ya avocado. Nguga nĩ ngũigua ngemi hau. Na tondũ haha na tondũ handũ haha nĩ hakunderu mũno rĩ, tũreciria tũreciririe twarĩkia kaũndũ gaka ithuothe tũgũthiĩ gũkũ kĩharo gĩa Karũri Primary nĩkuo mũgũthiĩ mũherwo indo icio ciothe. Gũtirĩ mũndũ mwĩtĩkie ithe wa Kiambu County e gũkũ, gũtirĩ mũndũ ũkũinũka atarĩ kanyamũ gake. Rĩu tondũ ndona ta itu rĩranjia kwerereka, nĩtũkũhoya rĩa mbere rũgame, no ngwamba gũkinyia hau na ndĩmũrie atĩrĩrĩ, mũthuri ũyũ wa Kĩmani wa Matangi nĩ arutĩte wĩra? Nĩ arutĩte wĩra? Na mũkĩmenye atĩrĩrĩ, ndakĩrutaga e wika, akĩruta nĩ ngoragwo ndĩmwĩrĩ, nĩ ngoragwo ndĩmwĩrĩte. Koguo tũrutaga na tũrutaga nake. Koguo kĩrĩa ingĩmwĩhoya nĩ ihinda rĩakinya rĩa gũka kũrora scorecard. Mwana scorecard itũ mũtũhe njega ya raiti nĩgetha mwena harĩa twakinya na harĩa mbere nĩ tũgacira waguo kana atĩa? Ĩĩ, ndĩnyihĩtie mũno. Nĩ ngwenda gwĩta our majority leader nĩgetha a introduce MCA acio angĩ na ndĩrona mahinda nĩ mathiu mũno koguo tũgerie gũteng'ateng'era ML nĩ ũndũ wa hĩndĩ ĩyo ĩngĩ. Ngai wa muoyo amũrathime na amwĩke wega na mũthiĩ na mbere gũtũhoera nĩ ũndũ wa kũruta wĩra wanyu. Ngai Ngai wa muoyo amwĩke wega. Aya tũhũrĩre Mboki makobi mega. Eh, auga etagwo Mboki nĩ andũ a gũkũ ithe tiguo nĩ mũmwendete Mboki wanyu. Thank you mũno Your Excellency the Governor, MCAs ambao tuko na wao na aikari othe a Karũri. Mwathani agocwo. Ngeithiai ũguo, mwathani agocwo. Nĩ mũkenete nĩ gavana wa Matangi gũka gũkũ o ũyũ ũgũthiĩ kũheo kĩheo ũmũthĩ? By the way, gavana wa Matangi ũmũthĩ ena kĩheo ũmũthĩ ũtukũ kĩa gavana ũrĩa ũrutĩte wĩra biũ thĩinĩ wa Kenya ng'ima. Hũrĩrai gavana witũ makobi. Na nĩgetha mũmenye nĩ arutĩte wĩra, ithuĩ twĩtie ũhoro wa thibitarĩ yanyu ya level 4 ĩna itanda 188 hamwe na thibitarĩ yanyu akĩte ingĩ ta ithano ta icio thĩinĩ wa Kiambu mĩaka-inĩ 2.5. Hũrĩrai gavana wa Matangi makobi. Mĩaka-inĩ 2.5 agaka thibitarĩ ingĩ 26 cia level 4 iria cigũkorwo na itanda makĩria ya 50 o thibitarĩ o thibitarĩ. Mũtingĩmũhũrĩra makobi? ECD center icio mwaigua mwatarĩrwo haha nĩ Mboki, akĩte ECD centers 309 na ikarĩkana-inĩ irathomerwo nĩ ciana. Mũtingĩmũhũrĩra makobi? Rĩu handũ ngwenda kũhoya mũini wa rwĩmbo ũrĩa ũgũtũinagĩra MCA matigathumbũre gavana nĩwe wĩ hau. He handũ hamwe ũriganĩrirwo. Andũ arĩa magĩrĩirwo nĩ kũririkanio matige gũthumbũra gavana wa Matangi ona ti MCAs, nĩ ambunge a Kiambu, na meragwo ũguo hĩndĩ ciothe. Nĩ tũranyitana andũ aitũ? Merwo matigane na gavana wa Matangi, mareke arute wĩra wake. Kana nĩ atĩa andũ aitũ? Nĩ tũkwenda gavana wa Matangi arekwo arute wĩra wake, na 2027 tuoka tũkamonia kanyothi wa ng'ethe tũkĩnengera gavana wa Matangi mĩaka 5 rĩngĩ. Nĩguo kana nĩ maheni? Nyoniai mũndũ ũgacokia gavana wa Matangi gĩtĩ-inĩ. Ah, thank you mũno. Koguo nĩkĩo tũramwĩra wĩra ũrĩa mwatũheire twĩna MCAs na gavana wa Matangi nĩ gũkorwo twĩna box ũyũ twako twarĩ kuo hĩndĩ ĩrĩa thirikari ĩyo ĩngĩ yarutanagwo gavana ũrĩa warĩ ho, na nĩ twĩgũthĩnĩka kũrĩa andũ a Kiambu mathĩnĩkire tondũ kuma gavana ũcio arutwo gũtirĩ wĩra ũngĩ twacokire gũkaruta. Na koguo nĩkĩo tũrera ambunge aitũ na tũmeraga ũtukũ na mũthenya, na no tũkũmacokerera twĩ Karũri. Ithuĩ tũtingĩtĩkĩra ta MCAs a Kiambu tũcoke harĩa twarĩ ũhoro wa kũrehe kĩagago thĩinĩ wa Kiambu witũ. Na marehe kĩagago ithuĩ nĩ ithuĩ tũkũmaingata ona matarĩkĩtie tamu. Kana nĩ atĩa andũ aitũ? Na koguo nĩkĩo tũrauga ũkai MCAs, tũke introduction. Ũkai MCAs, hũrĩrai MCAs ya makobi tafadhali. Aya nĩo maregire mĩbango ya ambunge a Kiambu. Maugĩte wa gavana wa Matangi ndangĩnina gĩtĩ-inĩ mĩaka 3, lakini hao MCAs wakakataa hiyo mipango yao. Tukĩrĩ na MCA wa gũkũ nĩ mũmũĩ, etagwo Wanjikũ. Nĩ mũmũĩ ũyũ? Mũhũrĩrei makobi. Tukĩrĩ na MCA ũgwĩtwo Eri.